Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya iria nene gũkũ bũrũri-inĩ kĩmũigana, ĩrĩ hakuhĩ kũiganana na bũrũri wa Rwanda na ĩrĩ na mũingĩ wa andũ 1,100,000 na aikia a kura 400,000. Gĩthurano kĩa ngavana wa Kajiado kĩmera gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atano, hamwe nao ngavana wa ihinda rĩrĩ Joseph Ole Lenku, ngavana wa mbere David Nkedianye, mũmbunge wa Kajiado ya Irathĩro Peris Tobiko, mũmbunge wa Kajiado ya Mũhuro Katoo Ole Metito, na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA Francis Meja. Ama ushindani utakuwa kati ya wanaazimio na wanauda, na ndani ya nyumba yetu ya Azimio tunataka kupunguza uhasama kati yetu. Nataka kuambia wafuasi wangu Kajiado nzima, mjue kwamba Daktari Nkedienye ataenda mpaka kwa debe. Sisi tutaenda kwa debe. Wananchi wa Kenya kwa ujumla wameonyesha wako tayari kuchagua kina mama. Sasa ni jukumu kwa kina mama kujitokeza. Maono yangu, Mungu akinibariki nikuwe governor wa kaunti ya Kajiado, lazima nitaweka pesa ambayo itapromote hii sekta ya wasanii. Mkirudi kwa constituencies zenu muweze kuwa balozi wema ama kuwa balozi mwema. Omba kura kwa unyenyekevu. Lenku na Nkadienye makĩhũranĩra tigiti wa Jubilee rungu rwa Azimio la Umoja thutha wa Nkadienye gũthama kuma ODM na gũthiĩ Jubilee. Rĩrĩ Tobiko, Katoo na Meja marahũranĩra tigiti wa UDA rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. No mũgarũ na ithurano cia kaunti ingĩ kũrĩa ciama na kĩoneki kĩa ahũranĩri nĩmo maũndũ marĩa matuithanagia nũ ũgathurwo, gĩtama gĩa Kajiado ũhotani umanaga na ũritũ na ũingĩ wa andũ a mũhĩrĩga waku, rika rĩaku, mbarĩ yaku, kĩama na ithabu rĩa aikia a kura, kuona Kajiado nĩ kaunti ĩrĩ na mũtukanio wa ndũrĩrĩ ciothe na ithabu rĩao nĩ ihiga rĩngĩgũithia ratiri ya gĩthurano. Ole Lenku na Katoo Metito maumĩte Kajiado ya mũhuro, Tobiko na Nkadienye maumĩte Kajiado ya irathĩro, Meja akiuma Kajiado ya ithũĩro. Lenku nĩ wa mũhĩrĩga wa Olkiteng, rĩrĩ Katoo, Tobiko, Nkedianye na Meja maumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Oldomangi. Kajiado ya irathĩro ĩrĩa nĩ matũũra ma Kitengela, mbarĩ ya Kaputei nĩyo ĩrĩ uge mũnene. Kajiado ya mũhuro ĩrĩa ĩrehete hamwe Loitoktok, Kimana na Rombo, mbarĩ ya Ilkisongo nĩyo aingĩ, Kiserian, Magadi na Ewasokidong. Kajiado ya ithũĩro ĩgĩtongorio nĩ mbarĩ ya Ilondo Kilani na ndũrĩrĩ ingĩ. Kajiado ya rũgongo ĩrĩa nĩ Ngong'u, Rongai na Kiserian ĩrĩ na mũtukanio wa ndũrĩrĩ. Rĩrĩ Kajiado ya gatagatĩ ĩrĩa nĩ Kajiado taũni gũthiĩ kinyagia Namanga ĩtongoragio nĩ mbarĩ ya Matapato. Kura nyingĩ cia Kajiado irĩ Kajiado ya rũgongo iria nĩ kura 128,000. Kajiado ya ithũĩro ĩrĩ na kura 64,000. Kajiado ya mũhuro ĩrĩ na kura 60,000. Kajiado ya gatagatĩ ĩrĩ na kura 56,000. Rĩrĩ Kajiado ya ithũĩro ĩrĩ na kura 103,000. Itua rĩa ũrĩa ũgakorwo arĩ mũnini wa ngavana narĩo rĩrĩ na ũritũ mũnene makĩria harĩ aya othe atano marenda gũtuĩka ngavana, kuona gũtirĩ ũmwe wao umĩte Kajiado ya rũgongo na ya irathĩro iria irĩ na ũingĩ wa kura. Gũkĩrĩkana atĩ Nkedianye ũrĩa umĩte Kajiado ya irathĩro kũrĩa nĩ gwa kerĩ harĩ ũingĩ wa kura, no maya gũgacigayana na Peris Tobiko ũrĩa nake umĩte kuo agĩte na ũcamba wa gũkahota gĩthurano, kuona mũnini wake nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ wa gĩkabũ kĩrĩa kĩnene gĩa kura Kajiado, Kajiado ya rũgongo Joseph Manje ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo na uge mũnene rũgongo rũu rwa Kajiado. Rĩrĩ Ole Lenku wa Kajiado ya mũhuro ĩrĩa nĩ ya gatatũ harĩ ũingĩ wa kura, no maya gũgacigayana na Katoo Ole Metito arĩ na mũnini wake Martin Moshisho wa kuma Kajiado ya gatagatĩ Ĩrĩa nĩyo ĩrĩ na aikia a kura arĩa nini kaunti-inĩ ĩyo. Thutha wa Nkedianye gũthamĩra Jubilee kuma ODM kũrĩa makang'ethanĩra na Lenku gwetha tigiti, gũtirĩ kũramenyeka kana ODM nĩ megwetha mũrirũki ũngĩ, ona gũtuĩka ciama ici cierĩ irĩ rungu rwa Azimio la Umoja na ODM mangĩaga kũrũgamia mũndũ ti ũndũ mũgeni, nĩamu ona hĩndĩ ya Jubilee ya TNA na URP, TNA yarũgamirie mũndũ Kajiado ĩrĩ ika, URP ĩkĩrũgamia Narok. Mothe kenda kĩondo gĩkĩ gĩgatirihwo nĩ makĩria ma aikia a kura nuthu mirioni a kaunti ĩyo ya Kajiado mathiĩ irebe-inĩ mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.